Kĩriga kĩa rĩrĩa cukuru igũcokereria gĩkĩambĩrĩria kũrigicũrwo, mĩhuko ya aciari ya grade 4 kĩrathi gĩa 8 na form 4 ing'etheirwo nĩ nditi ya kũharĩria ciana ciao gũcoka macukuru, makĩhanyũkania na thikũ 5 iria marĩ nacio mbere ya jumatatu rĩrĩa arutwo maratanywo kũhũra hũndi macukuru-inĩ. But children must wear masks. They must wear masks in school. And I'm challenging every other person, should a child come to school without a mask, rather than sending that child away, make sure you get a mask for that child. So it's very, very important that we have our teachers given serious knowledge on COVID management, because this is the new reality in the classroom setup. Turathondeka sinks, extra sinks cia kwithambira moko. We have running water, twina mai maratherera thukuru na utheru nitũkwiga wa kĩrathi kĩgũrũ. Ikinya rĩrĩ rĩa hinahi rĩtacũkĩtio nĩ thirikari rĩgĩũka na mawoni matiganĩte kũrĩ arĩa macukuru mao mararemereirwo gwĩtiria ũrũrũ wa COVID-19 na maragarũrwo na gũtuĩka biacara ingĩ. Rĩu mũrigo wa gwethera arutwo macukuru mangĩ ũkomeire aciari. Macukuru nĩ mahingũrĩtwo kahinda karĩa gũtarĩ na ũgacĩru wa mbeca, no arĩa makoretwo me mwena wa education sector mamenyerere maũndũ marĩa makwagĩrĩria kana magũteithia mathomo mathiĩ na mbere. Ore ciana igũcoka cukuru noguo nathiĩ tũgũthiĩ na mbere twĩkagĩra mikakati ĩrĩa yagĩrĩire, ũndũ no nginya ciana irĩ thoma. Aciari right away nĩ mambĩrĩrie kũũria, are we assuming, tondũ maybe that was their fear, kuona TV-inĩ kĩhaiharo cia rĩmirwo irathi ciao ina ngũkũ makoreta thukuru yathirire, itũ ndĩthirĩte ona ĩkũrehe mũno na gũthira. Cukuru-inĩ ũyũ mwena wa Kahawa Cukari Rũirũ kaunti-inĩ ya Kiambu ũgĩtuĩka itumĩro rĩa aciari amwe arĩa mandĩkĩirwo marũa makuga nĩ kinya mandĩkithie werũ arutwo ao arĩa matarathomagĩra nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mũbango-inĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩri wa cukuru ũyũ ugĩte nĩ ũkũmateithĩrĩria ikinya-inĩ rĩa kwararamia cukuru, no mwena ũyũ ũngĩ ũkararaka aciari arĩa mahutĩtio. The proposed letter which was issued to some of the parents was a bit disturbing, yeah, on the conditions in which the students will come back to school once the school reopens. What I have been saying again and again and very clearly is that when schools open, the syllabus will start from where it stopped. Na kuona ministry ya gĩthomo ĩraheire aciari a arutwo a irathi ithatũ thikũ 5 gũkorwo methagathagĩte gũcokia arutwo aya thukuru, nĩ ihinda rĩa aciari arĩa mena arutwo irathi-inĩ ingĩ gwethagathaga nĩguo matikahobanĩrio na ihinda ikunderu rĩa gũcokia arutwo cukuru. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.